Cieko hetũke mahinda iria ikoretwo cianjĩrĩirie gũtherema kaunti-inĩ ya Murang'a ciĩgiĩ kũgimarithio gwa atumia na ciana cia airĩtu rĩu nĩ itũngĩtio mbũkĩra nĩ atongoria kuma ituri ciothe, ikundi cia atumia mwena ũyũ ikĩgwo mũhari-inĩ wa mbere na kũria thirikari kũhe atumia mwena ũyũ ũgitĩri wa kũigana. Ithuĩ atumia nĩkĩo twoire ikinya rĩrĩ tũke twanĩrĩre na mbu nene na tuge nĩ twarega na nĩ tũgũthiĩ na mbere ona rĩu ũguo gũthiĩ nyũmba kwa nyũmba nĩ kinyũkĩtie makinya ma gũthiĩ tũgĩthikagĩrĩria maũndũ macio na kũrĩa tũramenya tondũ nĩ tũĩ gwĩ kũndũ kũbangĩtwo maũndũ macio. Ithuĩ twĩkuo mũno kũgerera thirikari-inĩ itũ ya Murang'a, twĩkuo mũno na nĩ tũramenya kũrĩa maũndũ macio mabangĩtwo na nĩ twĩhanda na tũiga atĩ matikũthi na mbere na matikũhanĩka tondũ kwĩna kũndũ tũmenyete atĩ nĩ marabangwo na we ũbangĩte ũmenye nĩ tũrakũmenya na nĩ tũgũka na kũu na gũtirĩ ũndũ tocio ũgũthiĩ na mbere. Nĩ mbũkĩrĩrĩro kahinda inini tu thutha wa gĩko kĩa ũnyamũ kĩrĩa kĩrĩga gũtũngio mũtumia ũmwe kaunti-inĩ ya Murang'a na ũrĩa wahithũkĩirwo nĩ mũthuri na gĩkundi kĩa Nyanake 10 kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgocithia ũndũire ũcio mũkĩre nĩ mahinda na agĩcoka akĩgimarithio kĩa hinya. Kĩagema women a Murang'a na tũkĩte haha nĩ ũndũ wona tũmakĩte tũrĩ atumia a Gĩkũyũ nĩ ũndũ wanake a gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kũruithia mũtumia gwake mũciĩ. Ũndũ ũcio ũgatũmakia mũno tondũ tũtiretĩkia atĩ ũcio nĩ mũthuri wake ũramũruithirie tondũ gũtirĩ mũthuri wendete mũtumia wake ũngĩmwĩka gĩko ta kĩu kĩa ũnyamũ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda, wareganirwo naguo nĩ thirikari, ũkĩreganwo naguo nĩ kanitha na ũkĩreganwo naguo nĩ andũ othe thĩinĩ wa bũrũri. Na ndũngĩcoka gũtuĩka atĩ Murang'a gwitũ nĩkuo ũgũcoka. Nĩ tũreganĩte na gĩkundi kĩu na tũkoiga kĩama gĩkĩ kĩagema ti kĩama kĩa mĩkora. Kĩama gĩkĩ kĩagema nĩ gĩa Kristiano, tũrĩ a kanitha, o mũndũ haha ngĩmũria no akwĩre kanitha wake ũrĩa athomaga. Tondũ kũrĩ andũ aingĩ meciragia atĩ kĩama gĩkĩ kĩagema kana gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ mageciria atĩ nĩ andũ matarĩ a Kristiano. Ithuĩ tũrĩ a Kristiano na mũndũ arĩ o kanitha wake ũrĩa athomaga na tũtongoragio nĩ mabishop na ahunjia, koguo ti gĩkundi atĩ gĩkoragwo kĩrĩ oro ũguo, nĩ gĩkundi kĩrũgamĩrĩire nginya bũrũri na thirikari. Rĩu atongoria nĩ maikĩte ihoya kũrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i gũtigĩrĩra nĩ mathingatithia kĩhoto kĩa mũtumia ũcio ũrĩa gwa kahinda-inĩ gaka ũraikara na hau kuona ona nĩ arutĩrwo mũkana wa kũragwo. Rĩu ona nĩ tũkinyĩte handũ tũkauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya siasa nĩ ĩgũgĩkinya, no nginya tũthiĩ siasa tondũ nĩ ndĩrenda haki yakwa yoneke. Rĩu tũrĩ atumia nĩ tũgũkiumĩrania andũ aitũ oka ũguo nĩguo, ona mũtumia ndarĩ gĩthiĩ arũndĩtwo gĩthaka tondũ rĩu tũroneka tũtarĩ na kĩene. Twauga atĩrĩrĩ thirikari na tũrenda kũigua na sana Uhuru Muigai wa Kenyatta ũmenye Murang'a nĩ ĩrateta mwanake ũcio aeka atĩ tũgoka gwaku magũrũ twenda gũka tũrutĩte nguo nĩguo mwanake ũcio tũrenda mũmwera ikinya. Ũguo mũtumia ũcio niĩ ndarĩ thibitarĩ na ngĩmwona nginya ũrĩa arathiĩ na akiugaga woi twana twakwa tũgũteithio nũ. Rĩu thaa ici nĩ tũrauga thirikari mwareke ũcio mwanake mũgũgĩtũraga ithuothe. Andũ acio mahĩtwo mũno nĩ thirikari na gĩkundi kĩu kĩrorwo kĩu kĩreka ũguo manyitwo na matuĩke a kũbundithia arĩa angĩ mangĩciria atĩ no moke gũthũkia Murang'a na mĩtugo ĩyo.